Wa Mount Kenya kudeliver, Uhuru ndadelivire na ũrĩa wategemeagwo baron. Martha Karua was never an ethnic baron harĩ thĩinĩ wa Azimio. The ethnic baron wa Mount Kenya arĩ Uhuru, and he never delivered. Neanire kĩrĩa. Ndaneanire. Nĩ kwenda kwaria. Martha Karua was never there to deliver in terms of the vote. Ũrĩa wategemeirwo gĩkabu kĩu agĩtwarĩre Raila was Uhuru. Na Uhuru harĩ interest ciake harĩ committee ĩno ararũgamĩrwo nĩ Eugene. He cannot trust a Mount Kenya person. La history yake rĩ, Rĩki. reke ndĩke history yake la Eugene Wamalwa, it's date to 2012, hĩndĩ ĩrĩa twarugũragia kĩama gĩa TNA. Kamũira William Ruto oke na URP, mũndũ ũrĩa weragwo angĩahotire kũdeputize Uhuru wa Kenyatta arĩ mũndũ gwĩtwo Wamalwa. La tondũ na nĩ ndĩragwetete handũ handĩke uga twamba gũtigĩrĩra interest cia bũrũri harĩ mĩario ĩno, hena in the midst of all those hena interest cia baron aya. Ũmwe nĩ Ruto, yoka nĩ Kenya Kwanza, yoka nĩ Azimio, hena Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Raila. So koguo harĩ gũcagũra, ũgũcagũra andũ arĩa ũngĩ trust. Martha Karua has never been a consistent politician, very abrasive na very principled but not very consistent. O hanini tu kwima tondu he undu wakiri auga ndakĩanjia gũcokia meciria na thutha mũno. Auga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũdeliver kĩondo gĩkĩ, 47% ĩno yacokire kĩdeliverwo kũrĩ UDA, arĩ Uhuru. No Uhuru, the same Uhuru, ndangĩ trust mũndũ wa Mount Kenya. Nikio ekũrehe Eugene arũgamĩrĩre interest yake haha. Tokorwo nokĩo ona akĩremirwo nĩ kũdeliver nginya kĩondo kĩrĩa kũrĩ Azimio, kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Ngwĩciria kĩrĩa gĩatũmire age kũdeliver na nĩ kaũndũ tũreka tũrũ we are doing a proper study ya the doctrine of handshake, na twagĩrĩire kũmĩ-compare. Angĩkorwo Ruto nĩ agwĩka handshake la Raila, which is also very possible, he will do a very cautious handshake la mũndũ ũgwĩtwo Raila. Uhuru mismanaged his handshake. Ta rĩu angĩkorwo Raila nĩakageithania, Ruto nĩakageithania la Raila rũciũ, akũgeithania nake okĩte kuona andũ a Mount Kenya. Uhuru ndekire ũguo probably tondũ wa two things: one, the circumstances, and secondly, the persona. Circumstances nĩ atĩrĩrĩ, Ruto arĩ tamu yake ya mbere, ndangĩenda akĩthondeka ngathĩ agũithie ngathĩ ici ingĩ. Uhuru arĩ tamu yake ya mũico. Persona nĩ atĩrĩrĩ, ndimina cia andũ aya nĩ tofauti aya marĩ erĩ. Uhuru nĩ mũndũ ũtonekaga mũno, arĩ hands, ndatindanagĩra mũno na siasa. Ruto is very control. He's a very good student ya mũndũ ũgwĩtwo Moi. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mageithanirie la Raila na magĩcoka makĩagri magũthinga thabarĩ kamwe in the year 2022, tondũ twakĩrĩ thĩinĩ wa conversation icio, mũndũ ũrĩa warĩ etereirwo kũ-deliver vote icio arĩ la Uhuru, na kĩama gĩake gĩtiangĩahotire kũmacũ mũndũ kĩangĩamũreheire ũgũkorwo arĩ mũnini wake. So in the interest, ũrĩa warehirwo hĩndĩ ĩyo nĩ Martha Karua. Na hĩndĩ ĩyo menye Martha Karua ndakoretwo arĩ consistent politically, tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya BBI, through the civil servant, civil societies, nĩwe watwarire cira ũrĩa waregire BBI. Na hĩndĩ ĩyo BBI, Ruto arũgamĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo David D. So she has never been a consistent politician. Hĩndĩ ĩno nĩyo arauma areyumĩririe gũkusanya andũ a Mount Kenya na gakurubu mareita ka mwene kuga matinatuĩka included, na nĩkĩo ũronire maraheirwo Jeremia Kioni, but that's a subordinate committee ya ĩrĩa Raila arathurire. So wakiri, is it in order tukiuga President William Ruto niwe kingpin wa Gikuyu? Well, he handũ ndĩraugĩte la ndirauga la with a lot of authority. Ndĩrauga atĩ we also need to invite the historian matwĩre installation ya kingpin wa Mount Kenya ĩthiaga atĩa, tondũ nĩ tũronire Rigathi akiuga he thabarĩ yambirio gũkĩra Caria thaa 4 na ndagĩka 38 na na 8. Na akĩamũkĩrwo kũrĩa ũguo State House thinaca na ndagĩka 38, exactly 8 hours. Na nĩguo hihi gũkwagũirwo gũkorwo koguo no mũhaka tũyũrie atĩrĩrĩ, installation ya mũndũ kũrũgamĩrĩra Mount Kenya ĩthiaga atĩa? Second, no mũhaka tũyũrie atĩrĩrĩ, Mount Kenya nĩ magũkorwo na kingpin at least for the first time ũrĩa ũtararia na rũrĩmĩ rwao? Koguo ti kĩndũ kĩa atĩ kĩrĩ kĩrarĩka in terms of the installation ya kingpin ya Mount Kenya. Teke tukuongerere kĩmwe. He kĩũria Njenga ndona arageria gũtindĩka na nĩ ũrarega gũcokia. Uhuru rĩ agathura Eugene. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Rĩu ngoima tondũ nĩ ũĩ mũthuri ũcio rĩ, wagũkorwo mũthuri ũyũ nĩ arakaririo nĩ Gĩkũyũ na akeira ngoro atĩ he may not be interested na maũndũ conversations ici irathiĩ na mbere, akorwo ndarĩ na ũhoro na ũrĩa Gĩkũyũ gĩgũikara. Rĩu no kũria tũroria. Nĩngũcokia kĩũria kĩu, nĩngũcokia kĩũria kĩu. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta aritaire as the President of the Republic of Kenya na akĩrenengerana instruments of power na agĩthiĩ kũhurũka, Kenya Kwanza government matũrĩte mamũgucĩtie back into the politics of the day, na nĩkĩo maugaga nĩ ũraheana mbia haha, nĩ ũreka ũũ. Rĩrĩa Raila Odinga athura Eugene Wamalwa, no tũrenda kuga nĩ Uhuru athura Eugene Wamalwa. That is a problem. Na hau hĩndĩ na gathĩna. Let us appreciate that Raila Odinga is the leader of the Azimio coalition. Na mũndũ ekaga ũguo ũngĩkorwo hingo ciothe. Ona William Ruto rĩrĩa aratuĩkire nĩ egũthura His Excellency William Ruto, nĩ nyendaga mũno kũririkana gwĩta President His Excellency, because that is a title of respect. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ rĩrĩa William Ruto arathurire mũndũ gwĩtwo Kimani Ichung'wa, aramũthurire in his capacity take leader of the majority in parliament, na Aaron Cheruiyot in his capacity as the leader of majority in the Senate. Raila Odinga right now bara ĩyo ya arathurire mũndũ gwĩtwo Opiyo Wandayi in his capacity of the minority leader in the National Assembly. Aracoka arathura Kalonzo Musyoka as one of the principals a coalition yake. The number of people arĩa magwo nĩ mathure hau mararĩ limited. Remember, every single unit ifometwo in Kenya must represent the face of Kenya. Now, korwo Raila arathire gũthura Mũgĩkũyũ kana ona Agĩkũyũ or people from Mount Kenya region, say athure Munya na athure mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni, and then nake William Ruto, who believes to control at least the Mount Kenya region by virtue of having the majority, then we have out of 10 tũngĩae na andũ atatũ a Mount Kenya. Every organization must represent the face of Kenya. Rĩu ũrĩa tũngĩra Mheshimiwa Kimani Ichung'wa in that forum of the 10 people arĩa megũkorwo maikarĩte thĩ, amenye nũ ũkuĩte bendera yake ya Mount Kenya, tondũ Mount Kenya is one region na tũtikamĩgayania. Ona tũngĩkagayũnũka, tũngĩtuĩka nĩ tũkuongererwo kanyamũ, nũ ũgakarehe twaga nĩwe tũkablame. Tũtikablame Raila atĩ ndwareire Mũgĩkũyũ ũngĩ, tũkablame kĩ anini nĩ case rĩ. Niĩ nĩ nyendaga gũtarĩria siasa cia bũrũri wa Kenya ti isolated kuma harĩ isolated kuma harĩ bũrũri wa cia thĩ yothe. Korwo no mũririkane gĩthurano kĩa United States rĩrĩa mathurire Donald Trump, Donald Trump okire na a thunder, putting America first, agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũnina Washington billionaires arĩa matũraga maikarĩte harĩa makontrolete America, and he promised, in fact he had the inversion of the hustler narrative nĩyo atwarire in America. Agĩcoka akĩririkania the majority who are the whites that we are the owners of this nation. Na ũrĩa ekire rĩ, he achieved what William Ruto never achieved, agĩthurwo. He was George Bush Senior, who was a former president, asupportaga Hillary Clinton. George Bush immediate warĩ Republican was not supporting a Republican president, asupportaga mũndũ wĩtagwo Hillary Clinton. Jimmy Carter asupportaga Hillary Clinton. Barack Obama asupportaga Hillary Clinton. Bill Clinton asupportaga Hillary Clinton. So as you say that this motion of the people that William Ruto was able to beat Uhuru Kenyatta is not unique. When the people's momentum, rĩrĩa momentum ya andũ yathiĩ nĩ yathiĩ, it doesn't matter. Mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump would claim to have vanquished five first families and almost na ciothe ciarĩ muoyo. Wanyita? So there is Nĩ handũ manyuaga cai. Eh, nĩ andũ manyuaga cai marĩ othe, and they were all supporting Hillary Clinton for the presidency of the United States of America, despite and half of No, them no, tuĩkaga na hakuhĩ America marĩ othe. ndĩarĩ ready for a woman president. Be that as it may, it was not an issue of gender. America has never had an issue of gender per se. Of course, there's a rider ũngĩciria ũguo, na Kenya no uge same, uge nĩkĩo andũ makĩimire Raila. They were not ready for a female vice president, but that to me ndiendaga kũmĩoya as a point. Wakiri auga Martha Karua is not consistent. The most consistent politician in this country is Martha Karua. If you are talking about consistency in terms of being elected, Martha Karua served as a member of parliament for more than 4 terms. Aigire 1992, akigira 97, akigira 2002, akigira 2007. So that is consistency. Again, daria shift meciria make from focus yake ya reforms, constitutionalism and the rule of law. So I would be very careful. Agikuwa maga kumuyukia niki tondu riri. Mana muyukia. Anakoro against Uhuru Kenyatta. No, I think mana anakoro against Uhuru Kenyatta, anakoro for Uhuru Kenyatta. But I think because he was against Uhuru Kenyatta in 2013 when she ran against him. But she was with Uhuru Kenyatta, though she remained in her own party, known as supporting Uhuru Kenyatta. No, supporting Uhuru Kenyatta in 2017. She is consistent in the sense that let me explain this. Martha Karua datigire Kibaki because he remained in Kibaki's corner asupported Kibaki to the last day, even as ona athiete kiama kia na Kenya asupportaga presidential candidate wa PNU. Ndari horo wa consistency na kwiragwo atiriri, if you are consistent, you should not change your mind, not even when moved by a wonderful friend. Mundu wetagwo Martin Luther King Jr., the great, ndimwitaga the great. In fact, angikorwo unyitiriire mirugamo yaku, do not be changed. Aria marathikiriria na ikuma igu ndugacenjie ni undu wa murata. Mundu wetagwo Dr. Martin Luther King Jr. Hena mutarodi. Reke ngutaririe ka history. Ngoima tayo unjire ni ukugwa nigetha understand history wega ri. Mundu wetagwo Lyndon Johnson was the best president that the civil right, the best friend that the civil rights movement ya America yari nake. But Martin Luther King Jr. would not be corrupted, not even by a wonderful friend, Lyndon Johnson. Mare Dugu, but he could not be corrupted. Martha Karua has been consistent, and I am not in her party, but I want to talk about her. Uhuru did not deliver in Mount Kenya is a fallacy. Uhuru's presidency was not a presidency of denying kana ya gutunya a Kenya their right. Remember, nigetha tuingirie multipartyism in Kenya, President Moi had continued kutunya a Kenya the right to make a determination on who they want to be their leader. Athia guku agathura mumbunge, arehete even the infamous Murorongo in 1988 karaini gakuhi gataragwo ni DC gatuika gaka niko gacinda ucio ni watuika mumbunge, raini ikinyete kuria barabara igatuika mundu ucio ni agwa. Uhuru Kenyatta ndokite nigetha acenjie mawatho and deny the people of Kenya. What he said is to present a candidate that he thought this would be a better candidate for you, na maundu maria twaitie nake mibango ya twa nake nayo mundu ni ndeci no gika atia. But remember, he never went on a campaign trail. Wikira campaign. He still allowed the people of Kenya, Mount Kenya, to make a decision. Keijikirie narua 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 umuthi tuthire twathie twathie turathio tukiriganagirwo ni twagirwo ni gukorwo tugicoka mwena uria ungi wa studio tukorwo na kimenyithia kia wonjoria tucoke tucoke kahinda gatari kunene. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. So wakati sina float, mimi ngia pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupika biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial *234# leo ufanye bills na ikuwe non-stop. Heritage Mabati tũkwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora ũrũmbũĩtie mũhuko waku. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 388, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na ciringi 725 na thogora wa discount harĩ light gauge steel. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ no ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Spine nĩ thiaga na ĩkagĩa na mathĩna matiganĩte no makorwo magĩire mwanenda kana thutha wa gũciarwo. The Royal Media Big Conversation thĩinĩ wa Inoro TV kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 4 cia ũtukũ. Aya, karani nĩwe. Nĩ mahira. Mahira? Karĩ kĩ kĩũru na ũthiũ waku? To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Muthenya wa kana tariki 18 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Ngeci wa Kariũki kuma Fresh Organics ndereti-inĩ ya njĩra cia kũmenyerera ngothi. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũtiriha twĩ na ndagĩka nyinyi mũno tigĩtie kĩndũ ta ndagĩka 10. Ũcio akauga hi Njenga tell okay ndona ũyũ arauga good morning Kimuri. Athuri acio nĩ maracira wega mũno, nĩ mokage kaingĩ. Asanti, nĩ tũrĩ metaga kaingĩ kaingĩ. Ũkauga Kimuri ũmũthĩ nĩ kĩega mũno nginya nĩ tũrariganĩrwo, tũrathiĩ tũkariganĩrwo nĩ gũikĩria nĩ ũrĩa tũrikĩire thĩinĩ wa ndereti ĩno na athuri aya nĩma nĩ tũrĩ marĩhaga kaingĩ nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria marĩa twĩ namo. Njamba wĩra tũgĩtiha itanoga kũrĩ wĩrĩ we mũndũ national obligation kũrĩ IMF, World Bank, China Exim Bank na bonds maratigĩra atĩ mwaharia bũrũri ũkerwo atĩrĩrĩ mbeca nĩ irakombagwo no ĩrĩ njĩra hũthũ ya kũiya that mbeca nĩ ciakwo. Rĩu rĩ kũrorio atĩrĩrĩ nake thirikari ĩrĩa ĩkuo nayo ĩratuĩka nayo nĩyo ĩkombete kĩndũ 1 trillion and maybe 300 billion. Rĩu kĩũria kĩbatiĩ kũũrio atĩrĩrĩ mũndũ witũ nĩ tũbatiĩ gwĩka audit kata harĩa KICC Njenga rĩ gũkagĩa na kĩnyamũ kĩrakia ta thitima. Wonaga ũrĩa ndora twĩragwo ndora ĩracenjia mbeca cigana ũna tũkerwo IMF rĩ tũkinyĩtie mbeca ici, World Bank tũkinyĩtie ici, ici tũkinyĩtie ici, ici nĩ tũrarĩhire. Ta ũngĩthiĩ US ũtaguo no ũngĩtonya haha ng'enda-inĩ haha ũthiĩ bũrũri wa America nĩ ũkuona mathirĩ mothe ũrĩa mahana itugu atĩ mwatigire mũikie bũrũri handũ horu mũno mũndũ witũ ndakwĩra ũguo tondũ we kũrĩ ũrĩa ũĩ na niĩ njũĩ tigĩrĩra tũmangũrie. Na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno bwana Ndiritu, gĩkĩ nĩ kĩũria kĩega mũno kana nĩma wagweta mathirĩ ma IMF, World Bank, China Exim, so many ona kũrĩ ingĩ na kũrĩ ingĩ kũrĩ concessions nyingĩ ona kũrĩ ona ingĩ cia grants na kĩ. Niĩ ndingĩrũgama haha now or in the future could defend anybody njuge nĩ aire kana ndaire. Tukiaria ũhoro wa architecture ya katiba ya bũrũri wa Kenya nyambire ndauga the architecture of parliament is that the work of parliament is to oversight government. Mbeca ciothe ciheagwo the national government mũndũ wagwo nĩ kũgaya mbia kana nĩ loan kana nĩ kĩ, mũndũ wagwo nĩ kũgaya mbia na gũthondeka budget ya bũrũri is a national assembly. National assembly nĩ committee igĩrĩ that are so critical, ĩmwe ĩtagwo public accounts committee, ĩngĩ ĩtagwo public investment committee, PIC PAC. Na maita maingĩ architecture once again ya parliament either through agreement by the standing orders cia bunge rĩ nĩ atĩ committee ya public accounts committee yagwo nĩ gũkorwo ĩna mũndũ wa opposition Na PIC same. Now wĩra wa parliament rĩ, nĩ ku oversight maũndũ maya na ku make sure that wa mbere, rũni rwakombwo, it is used as intended. Number two, nĩ atĩ akorwo nĩ kũrĩ mbia ciyĩtwo, ũrĩa ũiyĩte nĩ face the consequences. I can tell you, ona arĩa me thirikari-inĩ ya ũmũthĩ, they still have an obligation. Ũici ndũrĩ statutory limitation, na wakiri nĩ egũkwĩra. If, for example, they find atĩ nĩ kũrĩ mbia ciaiyĩtwo na ciaheanirwo ĩ grant na cikĩiywo, it is their responsibility. Ti ũhoro wao kũrũgama kĩrori igũrũ kana mbathi igũrũ kana kũrĩa kũngĩ kuga mbia nĩ ciairwo. It is their responsibility to arrest and to prosecute mũndũ ũcio ũiyĩte. Simple. Na nayo parliament, wĩra wayo is to audit government. No wĩhoke mbunge ĩrĩa twĩnayo? Rĩu rĩ, kana nĩ ngũmĩhoka, ndikũmĩhoka rĩ, it is their constitutional mandate na nĩo mekuo. Okay. Nĩguo tũtirihe rĩ, Njenga, kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, president rĩ, no I renegotiate, onakorwo ũngĩthiĩ kũ renegotiate thirĩ rĩ, wĩragwo atĩ nĩ ta ũrenda kũ default. No nĩ njonete president aingĩ thĩinĩ wa thĩ makauga atĩrĩrĩ, tondũ kwĩna president wĩrĩga gũcoka wĩra-inĩ kũrĩa ngwĩciria nĩ Malaysia. Agathiĩ nginya akauga nĩ nyonio maratathi ũrĩa na nĩ ngũ renegotiate kana nyongererwo ihinda harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩha. Onakorwo tũrerirwo nĩ president mũthenya ũcio tũrarĩ kũrĩa Sagana that Eurobond nĩ mekũmĩ buy, nĩ mekũmĩgũra mbere ya ĩkinye ũhoro wĩgiĩ maturity. Mathirĩ maya nĩ tũbatiĩ kũmaikarĩra thĩ ta bũrũri tũranie atĩrĩrĩ, tũmĩtaga furugo, atĩ nĩ marahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ wakomba mbeca, no mbeca icio wakomba rĩ, nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire? Hihi kwĩna mbeca ingĩtuĩka inflated? Wakorwo nĩ ta standard ya gwaka rami rĩ, kwa mũhiano rĩ, rami ta ĩno ya express highway rĩ, yakagwo na mbeca cigana? Wakorwo nĩ ta ĩrathiĩ Nyĩrĩ rĩ, ĩrakwo na mbeca cigana? Hihi mau maya nĩ maũndũ tũbatiĩ gwĩka audit ĩrĩ rĩrĩ ĩrĩ njĩra ya kuga, tondũ ici nĩ mbeca ikũrĩhwo nĩ mũingĩ rĩ, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, ona ũndũ ũcio, Njenga rĩ, wongererwo thĩinĩ wa Bomas, wĩrwo rĩrĩ, national debt obligation rĩ, tũrĩtwaranaga atĩa nayo, wakiri? Wa mbere, reke njuge mĩario yaugirwo nĩ former Chief Justice Willy Mutunga arĩ gũkũ kwanyu JKL Live, akiuga atĩ we are led by people who are not in leadership. Mĩario mĩritũ mũno, atĩ tũrathwo nĩ andũ arĩa matarĩ gĩtĩ-inĩ. Wathani-inĩ. Wathani-inĩ. Na andũ acio arongoragĩria andũ ta IMF, andũ ta nĩ nĩ nyingĩ mo, nginya nĩ kũrĩ Paris Club. No megũkoragwo na ũheani ũyũ wa mbeca ũkoragwo wĩ maita maingĩ, he multilateral, kwĩ bilateral, he commercial icio bond, na ĩgakorwo nĩ hinya mũno, na he maũndũ twahotete gwĩka. Wa mbere, tũtirĩ twahota gũ publish kĩndũ tũgwĩta debt itũ. Mara ũmũthĩ ũyũ akauga nĩ 9.3 trillion, kwĩ ndĩratuĩkire no ĩrongereka. Whenever ona mũndũ arenda kũhũra siasa nayo, kũhũra mwena ũyũ kana arĩa marĩ kuo, ahota nĩ ahotaga kuongerereka, nayo angĩ makĩhota kwĩ kwĩ GT Fed makauga ndĩhana ũguo, nginya ũrĩa twakinyire mbunge ĩyo ĩkĩhota kũruta debt ceiling, atĩ tuge rĩu nĩ tũmĩeherie haha tũmĩikie. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ mũno. O ũguo o ũrĩa my colleague akugĩte, mbunge nĩyo ĩrĩ ho na one of their constitutional role. Twambĩte maũndũ maya ma gũthiĩ kũheana mahema kana gwaka bara, one of their three constitutional roles: oversight, representation na rĩngĩ rũgĩtwo registration. Twĩna thirikari kamũira manyitanĩte Mudavadi na Ruto. Mudavadi oĩkaine nĩwe mũndũ ũrĩa warũgamaga akiuga akĩrũgama gĩtĩ gĩa president, aroka kũrongoria kũ deal na ũhoro wa kũ deal na ũhoro wa debt. Can we have different ways ya kuona ũrĩa tũngĩkona renegotiation kana restructuring ya debt ici? Tũbũrũri tũthiĩ twĩre no mathi manegotiate, mere atĩrĩ, ona andũ bũrũri ũyũ witũ andũ matirahota kwĩhe irio, matirahota kwĩhe irio tondũ wa rĩrĩ, twĩ ihenya-inĩ tũkĩenda kũmũrĩha. So I think we need to have a national discourse ĩrarongoreria ũhoro wa mathirĩ marĩa menamo. Tũtikarĩrie maũndũ maingĩ mũno ma governance, tũtikarĩrie maingĩ ma ũhoro ma power, tũriganĩrwo at the end of the day he thirĩ twa. Tũtikahane andũ arĩa akoragwo na thirĩ, agathiĩ kĩrabu akanyua, akariganĩrwo ũtukũ ũyũ mũthenya mũgima ena thirĩ wa mũndũ, agĩũkĩra kĩroko agakorwo ena thirĩ. Koguo tũkwaria maũndũ maingĩ mũno nginya ma Bomas ũguo uga ndĩritũ, nakĩo njuga kĩmũrĩ nĩ kĩ-influencaga policy both locally na internationally. Twarie maũndũ ma maingĩ maya ma nginya kũrora sava na maya mangĩ, tũriganĩrwo at the end of the day tũgĩkinya next year June twagĩrĩirwo kũrĩha thirĩ mũnene mũno, tũgĩkore rĩu nĩ twambia another discussion. So the earlier we start, the better. Harĩ no nyende kuongerera. Tũkĩrĩkia. Tũgĩtiriha, njuge atĩrĩrĩ. Ũkiuga ũhoro. Tũtigĩtie ndagĩka 3. Thank you. Njuge atĩrĩrĩ, national debt rĩ, one of the best ways of managing a national debt is to come up with a very good program ya gũkũria economy. If you have a debt of 10 trillion And you make your economy an economy of 20 trillion. One of the ways uria weka ni constrict debt iyo and to give yourself the ability ya kuriha debt iyo. So kindu kia mbere, we need to spur economic growth nigetha tukorwo na higher revenue, nigetha tuhote kuriha debt ici. Nothing requires a constitutional amendment nigetha tuhote control the current laws cia debt management ya bũrũri, financial management system, parliament in place, they can amend whatever legislation mekwenda ku amend, because these are legislative issues, administrative issues that do not require constitutional amendments ati tutware bomas national debt. Kindu kia mbere nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũrehe kĩremithia rĩ, wambaga kũrehe nduma nyingĩ mũno, wanyita, tondũ na andũ metĩkĩtie only when it is dark enough can you see the stars. Wa mbere, coke njuge kwa heri, njuge atĩrĩrĩ, thank you mũno mũno mũno, mũthikĩrĩria wa Kĩmũrĩ. Ngũhũpwo show itũ nĩ yahota gũgũthomithio kamũ kaũndũ kamwe kana twĩrĩ, na tuge atĩ njamba ya wĩra na Mike Njenga nĩ mwĩkaga wega mũno nĩ kũrehe maũndũ maya nĩgetha tũkamekĩra meciria-inĩ ma andũ na tũkama discuss wega. Ngeithie nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo, tũmwĩtaga Hato, kuma kũrĩa Gatuanyaga, akĩnyandĩkĩra ka message haha kũnjĩra show nĩ tũracira wega mũno, na nĩ thank you, bwana Hato, nĩ ũndũ wa ũguo. Andũ aitũ a itũra rĩa Thĩka, nĩ ndamũgeithia na ndĩmwĩre atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ ithuothe, na kĩama kĩrĩa ũrĩ wĩ hau nĩ gwĩciria no gĩke wega na tũtikarũa. It is our constitutional right to belong to a political party, na mbara ĩrĩa yarũirwo nĩgetha bũrũri wa Kenya ũheo multipartism tũtikanamĩriganĩrwo. Na andũ a Kenya, nĩ ngwenda kweria atongoria a Mount Kenya, please, atongoria arĩa mathurĩtwo, ambunge, senators, governors, rorai gĩtero kĩanyu na thaa nyingĩ mũno, mũmenye atĩ kwĩna thĩna, na thĩna ũcio wĩkuo andũ mahota gũkorwo matiraũmenya wega, no inyuĩ nĩ mũĩ tondũ nĩ inyuĩ atongoria. Mũmaririkane he kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum returns mwamerĩire mũmahe. Ũmũthĩ makademia matiragũrwo, andũ a makorobia mena thĩna, andũ a iria mena thĩna. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũririkanagia thĩna wa indo icio. Please, tigai gũtũhe ciĩranĩro njerũ, hingiai ĩrĩa mwatũheire, nĩ mũgatũhe icio ingĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thank you. You know, it's very funny. Waria cia makadamia, ndamakorire gwakwa na ndoo, mũndũ aheanĩte makadamia na ndoo, ndakora ciana iraringĩra ũguo nguta kũu ũguo, wandahire kũmagwĩra kanyamũ ga kũhihinya tondũ ndĩrahũra gũkũ, ndona yaringwo na nyundo ka ĩgatũkana yothe. Makadamia nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno atĩ makadamia maitũ marendio marahũkwo rĩu street-inĩ, na ũĩ mararĩ kĩndũ kĩnene mũno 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 mũno. Wakiri, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrora bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩrorera maũndũ ũrĩa mahanĩte, thogora wa mũtũrĩre, siasa ũrĩa irathiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ nĩwe ũkĩraga rũcinĩ tene gũthiĩ kũruta wĩra ũguo, nowe tũtirakiuga angĩ matikĩrutaga, no tũrauga twĩna mabiacara maingĩ mũno, yona side hustles iria tũkĩrĩ nacio. Na nĩko ngwenda kuga ngĩrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ, heane mataro maheirwo Benjamin Netanyahu wa Israel nĩ baba wao hĩndĩ aingagĩra ũteti, na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo ũhote gwathana harĩ andũ na atongoria, one, harĩ andũ, you must be just to them. Koguo no mwaka mũndũ wothe wathurirwo wa Mount Kenya, na nginya thirikari, na nginya arĩa Azimio tondũ gũkĩrĩ na atongoria, makorwo marĩ just harĩ mũingĩ through kũmekĩra maũndũ. Agĩcoka akĩmwĩra atĩ harĩ atongoria rĩ, you must appeal to their interest. Tuge atĩ tũrĩ tũrambia mĩario mothe na cost of living nĩ ĩthire igũrũ, hĩndĩ ya kwĩna mĩrũrũngano na maũndũ maya mothe, matatũ ya andũ aitũ nĩyo ĩtahotaga gũthiĩ barakara kĩrĩa gĩothe. O tũgĩciragĩria maũndũ maya mothe marekwo rĩ, no mwaka we take care of our ethnic balance, na nĩ ũkũmatarĩria acio rĩ itanga iria ũrĩa tugire ciaca tũhe andũ arĩa marũgamagĩrĩra thũng'ũng'ũ thũng'ũng'ũ cia ndũrĩrĩ citũ, okorwo nĩ kamba-inĩ tũrore no tondũ at the end of the day, ũrĩa tuga nĩ tũ devolvĩte power, andũ mationaga power ĩno ya county like it's a real power. Tondũ angĩkorwo okorwo nĩ ta Migori mena gavana kũu, matirarora gavana ũcio, marora ũrĩa Raila wao ũtarĩ handũ. So as far if you can be able to take care of your either through a constitutional change kana maũndũ macio mothe rĩ, nĩ tũkũrora na cost of living ĩthiĩ ĩkĩroretwo nĩ thirikari na maũndũ maya mothe moke makĩnyitanagĩrwo. Wa kerĩ, njuge thengio mũno harĩ Kĩmũrĩ, Kĩrĩrĩmbĩ na Inooro at large, nĩ very informative. Na once more ngĩrĩkĩrĩria, congratulations to Mike na njamba ya wĩra. Asante, asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Njabaira tukirikia tugitiriha ri na niwe andu monete twikimuri tukoragwo tukirora issues na uhoro wa kiria no twende directly ku address thirikari na kuri president. Njega twarĩirio mũno nĩ aciari na twarie on behalf ya public universities. His Excellency ũgerie mũno akorwo nĩ ũkũ implement proposal ĩno njerũ ya kũrĩha gĩthomo. Njenga ĩno ndĩrathoma ya tũraragia financing ũhoro wa gĩthomo rĩ, the presidential party tondũ nĩ yaheanire recommendations ici rĩ, then His Excellency kũhĩtũkĩra minister waku etagwo Machogu na PS Andende Nyoro tondũ nĩo marĩ thĩinĩ wa budget na Kimani wa Ichung'wa na arĩa angĩ, na ciana igakorwo Njenga ikĩripoti mweri 4 wa September. Ũngĩrora the model, mũndũ aheo scholarship wakorwo ũretwo vulnerable, niĩ ndiũĩ harĩa we ũrĩ, extremely needy, needy and less needy. And less needy. No twende rĩrĩ mweri ũtanathira rĩ, His Excellency, mbeca ikorwo itũmĩirwo universities Njenga by mweri 4 kana kũringana na rĩrĩa university mekorwo makĩadmit ciana Njenga rĩ, ũyũ vulnerable rĩ ciake tondũ nĩ agũkĩihũria rĩ akorwo akĩheo 82%. Ũyũ ũretwo atĩ nĩ extremely needy aheo ciake 70%. Ũyũ nake ũrerwo nĩ akũheo needy rĩ 53% na less needy rĩ aheo 38. Marũni Njenga namo rĩ marĩ njĩra no magĩtũmĩre thikũ ici we brobo no matũmĩre ũrĩa megũtũmĩra 18% harĩ ũcio ũretwo nĩ vulnerable, 30% extremely needy, needy 40 and less needy 55. Nĩkĩ mweri ũcio 7 ũgĩtwara mwana waku rĩ ũkarĩha o 7%, nĩ kana wanyita o 7% kũringana na kothi tondũ universities rĩ itikwadimĩti ciana tondũ maita maingĩ marauga iharagio nĩ thirikari tondũ mbeca ikoragwo itaratũmwo. Rĩu koguo Njenga twaugua twa appeal na marivisit ũhoro ũyũ kwarema Njenga rĩ gũtirĩ kũndũ bũrũri ũyũ ũrathiĩ, no tũcoke kũrĩa twarĩ twĩharĩrie mwaka ũngĩ tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũrathiĩ second year mararĩha ngiri 24 25,000 semester ya mbere, ya kerĩ 26. A Njenga thaa ici rĩ marĩha ngiri magana macio 300. Wakorwo wĩna mwana wa ta ũrĩa waku mũgĩ ũrathoma medicine ũrĩhe ngiri 600. Ndiũĩ kana nĩ wanjigua ka ũrona tarĩ ithako. Ndũĩ andũ tariga Njenga nĩ ũkaigua ngwĩre ĩgakorwo gũkũ twarĩ ũhoro wa September. Ndona mũndũ aũretwo engineer mũrage akanjĩra o marĩirwo mekũingĩra engineering na ciringi ngiri 300 ma 40 something ma 43, akarigwo megwĩka atĩa na aciari matirĩ na mbeca ici ciothe. Yes. Koguo tũkahoya thirikari reke ona mũbango ũyũ na ongorwo nĩ kwamba ũtĩrio kahinda-inĩ gaka ũke mwaka ũcio ũngĩ kĩororwo tutigagĩteng'ere nyingĩ tũite tũkĩonoria. Na twaria ũguo by the way Njega kuma kĩmũrĩ na twaragĩria andũ aya na gĩtĩo na marore na tũtiraria ũhoro wa private universities, twaria ũhoro wa public universities. Ĩyo nĩyo tũrageria ku address mũrore mũno tondũ by next year mũndũ ũgwĩtwo Harun Maina, Harun Njoroge, sorry, mwena ũrĩa ũngĩ, tũkĩrĩkia njamba ya wĩra. Aroma 8 kamũhari ka 31, Aroma 8 kamũhari ka 31. Maũndũ-inĩ macio mothe rĩ tũkiuge atĩa angĩkorwo Ngai arĩ mwena witũ rĩ no ũngĩkĩrũa na ithuĩ. Ũmũthĩ Njenga rĩ tũkũrĩa Inoro tũgũkorwo twĩna kĩbindi kĩa ũhoro wĩgiĩ ũtaũku kuma thaa 3 nginya thaa 5 mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo na kũrora tũgũkorwo tũkĩrora mathomo tũkũrora mũno ũhoro wa CBC kuma na gũkũ thĩ kwambata na andũ aya Njenga mere marehe mbeca kũndũ gũkũ tondũ matiĩkire civic education, aciari matiramenya rĩu na ithuĩ tũramateithia kũmeta gũkũ tũhũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno, tũtikuongerera kana tũrutarute. Mũndũ ndĩrona haha akĩnjĩra ingĩaga kũmũgeithia nĩ gwathũkana. Mũndũ ũretwo Shiko Thande, asante sana nĩ gũikorwo hamwe na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa mũthuri ũgwĩtwo Harun Njoroge nake tayari mũno gũtũtwara matũra-inĩ. Mũthuri nĩwe wĩkuo. Thank you Njenga mwena Ndiritu na ageni arĩa muma nao nĩ mwamũrĩka maũndũ na njĩra ndikĩru mũno, na mũkayo ũcio wa Ndiritu nĩguo mũkayo ũrĩa wĩna aciari aingĩ igũrũ rĩa gĩthigithanio kĩa marĩhi ma bithi. Tũkĩhoke atĩ thirikari to nĩ ĩgĩthikagĩrĩria nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria aciari mũrigo-inĩ ũcio. Thengio, tuthie na mbere na mohoro maria tukuhariirie gukinyiria ithaa-inĩ rĩrĩ. Ikinya rĩa kũhingwo kwa iganda cia gũthĩa cukari gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri thutha wa kwaga kwa igwa rĩahota kũhutia rũhonge rũu na njĩra nene. Obithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũkinyanĩria kambuni-inĩ ya cukari ya West Kenya George Maruli augĩte kũrĩ na bata mũnene gũcenjia mawatho na mĩtaratara ya kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũrĩmi na wendia wa igwa nĩguo kũgitĩra arĩmi na onjoria. Kũringana na Maruri, moritũ marĩa mauma kana magũmĩire rũhonge rũrũ maumanĩte na ũnyihu wa igwa, kwaga kwa mawatho ma kũrũgamĩrĩra kambuni iria iraingĩria cukari gũkũ bũrũri-inĩ, o ũndũ ũmwe na ũici wa igwa. Now that all the millers have been given a directive by AFA to close for a period of not less than 4 months before they can do a review of the situation. How does it affect the key stakeholders, i.e. the employees in the milling industry, but more importantly, the farmers? So far, like for example in West Kenya, we have registered a huge number of job losses. Hata baada haya mazungumzo yapelekwe kwa bunge na bunge lipitishe iwe sheria, sheria ambayo itaweza kumlinda mkulima, sheria ambayo pia itaweza kumtetea yule mwekezaji, yule mwenye factory, kwamba wale wakulima ambao factory fulani imesajili wasiweze kuuza miwa yao kwa yule mwizi ambaye anaweza kuleta ubaya katika factory hizi. Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi nĩ arugũrĩtie mũbango wa kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ũrĩa ũranyitwo mbaru na njĩra nene nĩ ayuthi arĩa marahonokirio kuma mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mũbango-inĩ kana mũbango ũyũ mwerũ wambĩrĩirio itũũra-inĩ rĩa Kĩamariga Mathĩra mbere ya ũtambĩtio icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Pastor Dorcas augĩte itanya rĩake nĩ gũteithia ayuthi kweherera ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio. There is an aging rural population of farmers. And when we are talking about the rural population that is holding the food basket is 67 years. In another 20 years, we are going to have 100% food deficit if we are not mitigating. Hapo awali, nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa natumia karibu kila aina ya dawa, ya madawa. Na sahi imenipunguzia juu at least na a lot of time na take nikiwa hapa. Juu wakati tulianza hii kazi kama mwezi mmoja imeisha, imezidi kutupeleka mbele. Juu tumesahau, kama mimi nilikuwa mkunywaji wa pombe sana, na wakati nilianza hii kazi sipatagi nafasi. Kũngĩ nakuo famĩlĩ na arata a ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nyamira Elijah Osiemo na atongoria angĩ a kaunti ya Nyamira nĩ manyitanĩire mũciĩ-inĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Marara wodi-inĩ ya Nyamaiya kũmũcakaya na kũririkana mũtũũrĩre wake. Atongoria angĩ a kaunti maririkanĩte Osiemo ta mũndũ ũrarĩ na cioneki nyingĩ cia mũtũũrĩre na ũrekagĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wake na ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Osiemo akuire ũtukũ wa Jumatatũ thutha wa ngari yake kũgĩa na mũtino wa barabara, atigĩte mũtumia na ciana ithatũ. Kifo chake ni pigo kubwa kwa familia yangu na hata nafikiri kwa County Assembly ya Nyamira, kwa sababu alikuwa kijana ambaye alikuwa na maamuzi mazuri ambaye hayakuwaudhi wenzake. On Monday, I was somewhere seated. Somebody shouted, HOCM is dead. I was shocked. How? So I was trying to retrieve that information before it sank. It was really terrible. But we have come to note that in this world, si zote tutaelekea pahali pamoja. We have to accept what has happened. Tunasema poleni kwa familia, Na tunaomba wafanyikazi, tukiwa tunaomboleza wafanyikazi wa Nyamira County Assembly, tuwe watulifu na turudi kwa maombi, tuchiombee sisi wenyewe na tuombee wenzetu ambao wako hospitali na tuombee familia ambayo imempoteza kiongozi, baba, ndugu na mtoto wao. Alikuwa mwanasiasa shubavu kabisa na alikuwa tayari kabisa kufanya kazi na watu wote. Tunachukua wakati huu tunapoomboleza kifo cha mwenzetu, wenzetu wote wa County Assembly ya Nyamira, tuwe watulivu. Kaunti mzima tumempoteza mwenzetu mwenye alikuwa anapenda kazi sana. Uguo niguo kuhana gukinyiria ithaa-inĩ rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na Inooro TV. Rĩu twathiĩ gũkũharĩria mangĩ mangĩ maingĩ na njĩra ndaya, tũgĩtongorio nĩ Helen Maina na Julius Karĩithi wa Mũnene, marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera Inooro mĩaraho. Ũgĩe na mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.